akanya gaka nigetha ukirithia mwirori witu na witambure makiria ringi ndina gutambura uria gukiagiriire. Thank you my brother Kihumo. Hari twajitagwo Solomon Karanja wa Kabau kana SK na ngoragwo the director wa Family Matters Foundation na ndi mutongoria thiini wa Gema Cultural Association mwena-ini wa maundu makonie spiritual and cultural issues. Koguo ndi mutongoria na ndi mutarani na ndi murutani ona ndi mwandiki wa mafuku ndi ndireti horo wa maundu maria mari ha ugaruruku na maundu mara turariria makonie ruriri witu na bururi witu ni wega muno andu magie na utauku uria wagirireire tondu twiragwo atiri andu a Ngai moraga ni kwagaki ni kwaga umenyo andu othe mwaga umenyo ungiaga umenyo ni kura uraga na ndigetha mundu agie na uhotani umenyo niguo muheaga utheri na mundu angiarirwo ni utheri wa umenyo ni agea no camba tondu kana ni andu aria mahetwo kumenya to matikahotwo ki bara-ini ungienda kuhotwo bara-ini ukorwo wina urimu kana ukorwo tataukitwo ni maundu koguo ni turabanga na ni tubangite guteithia andu aitu gutaukirwo ni maundu uria magirwo korwo mari na kuria magirwo korwo makirora. Ngicigua hana haria ni ati ni mukoretwo muhari-ini wa mbere gukorwo mugikimurika ndũgamano terera rakorirwe kiumira kuria mwena wa Keno muroya ango wereku kana murugamo wanyu ni uriku? Nyambe said Apollo akiria ndumiriri cia macakaya kuri family cia anake aria mahutirwo ni mutino ucio Christopher na Bothu akuria mwena wa Thika na mahanikiire mwena wa Keno na no ikuria Murang'a kumo kiambiriria ni kuikaine nikio kihumo gitu kia Mugikuyu nima twakiumire Ngai-ini no kuria twarekirio ri tutiakirekirio kuria Murang'a na riu aiko Murang'a niho kihumo kia Mugikuyu ri na thakame no yaitika kuria Murang'a ri titakuga ati rurui ni rwarogwo kuma o haria ki o haria kiambiria haria rũĩ rũcomokeire ri tiho thakame yaikatia uguo ni kuga ati thakame no yaitika Murang'a ri rũĩ ruothe rwa Mugikuyu ri rutiakirogwo na thakame yo ri ndinarogwo ni mundu ungi no ithuĩ thakame itu tweroga na muge niki ni mutare uguo ni kuga ati hari ndumiriri andu magirwo kuona ati aiko ithuĩ ni ithuĩ twanjia kuragana ri na ni twaboco turagane ri kira kingigiria riu tukiuragwo ni andu aria angi niki na riu ni kuga ati rũĩ rwitu rwa Mugikuyu ri kuma kihumo ri ni rweka atia ni rwarogwo na uragani na njira ya kumanyarira ni kwambiriria hau na rimwe ni wa kurora ideologies tondu aiko hani manjia kukininwo ri na manjia kunina enyewe ri moke hao kinino niki ko ni turauga atiri no nginya tuge aca ni undu undu uyu na undu uyu ndukenetie ruriri na ti undu wa agirwo ni kuoyo na njira huthu thiini wa bururi na andu aria makoretwo makibanga maundu macio ni mekwenda macokere thamiri ciao tondu gutiri kindu kega tuhetwo ta thamiri na thamiri neo iteithagia mundu kumenya haha niho hega na niho horu koguo ni turauga na ni tubangite kuhe anake acio gitio kia mathiko tondu ni anake aitu na ni kuheneka mahenekete na mahero horo cio akuheneka ri na makaheo mataro na expectations stari ciama na uguo niguo turauga atiri andu aitu no nginya maheo mwerekera na maheo kumiriria na turoiga atiriri na githungu na niguo na Gikuyu you don't have to breed for them to read ndwagirwo ni kura thakame kana kugurana nigetha mundu eke atia atongorie maithe maitu ni magurarire tondu kihumo ni wega kumenya ni ruriri wa Gikuyu ni ruhetwo responsibility ithano ni Ngai tondu o ruriri ona bururi ni uri gitumi kiaruo ruriri ru rwitu wa mbere Ngai ni atuheire responsibility ya gukura bururi witu kuma menyororo-ini ko ni tuhetwo uhoti wa deliver o toria Musa akurire andu kuma Misri ko ruriri wa Gikuyu ni ruhetwo responsibility ya gukura makabira maria mangi kuma thini-ini kuma kuhinyiririo ko ni tuhetwo horo wa ukuri wa kere ni tuhetwo uramati kiu ni kiheo tuhetwo ni Ngai na mwito uramati na nikio handu hothe mundu Mugikuyu angithii ni hona haja kugia na utheremu na ugaciru ko uramati wa indo koguo indo na gucietha na guciramata ni citu wa gatatu ni tuhetwo uhoro na uhoti wa gutongoria
haha tutihoyaga rutha utongoria no thamaki ni witu koguo tauga mbere ukuri ni tuhetwo wa kere tukaheo uramati to kuri mundu ungeheo kindu handu hakiramate ni gukihuthira uru na gukiria ithu turi aramati unginengera muru gikuyu ciringi ndugamikore rimwe igakorwo cire 10 wamuna 10 igakorwo cire 100 angi wa manengera mariaga na magaikara hau to matino hoti wa wikate wa gatatu tuhetwo utongoria ikonereria na kuria meguthie na wakana ni tuhetwo uhoro wa mibango turi abangi na turi acori to ni tuhetwo ugi wa mwanya ni Ngai na wa gatano mwikuyu haria hothe ari na athikiririe ni tuhetwo watho na hoti ni Ngai wa kurathimaga thu citu turi arathimani niguo turi aramati turi akuri turi atongoria turi abangi na turi arathimani na kumana Ngai ni ndathiriria kirathimo thiini wa bururi witu ni ndathiriria thayo thiini wa bururi witu maturainde ona tungihurwo ni andu aria angi ithu tutiairwo korwo turi andu akurwa ithu turi andu akurathimana tatika tuingirire hau na nikwenda gatombe tuhinyie horo wigie uria murabanga gwikira ciana icio nigetha tuingire riu horo ucio wa maundu macio mangi na njira ya uriku ni tondu ni kuri na kiguoya ati ona mathiko ma ciana ici mayagwa kuru ningi megatuika o gitumiro gia ateti kuria magoka ningi kwiyethera ngumo njuge haha wega fiu mubango uria utubangite hatiri uteti ona umwe gakorwo ho tondu mubango uyu ubangitwo ni Gema Cultural Association department ya athuri na department ya religious leaders koguo andu aria megite kia mbere maundu-ini maya ni clergy andu a kanitha na atongoria kanitha nio mari mbere nigetha tuhote kuhera mbere ya Ngai na mbere ya ruriri na mbere ya bururi ni undu wa thakame iyo tutikwenda thakame tere ya kaini yaragia uru thakame yana kio yarie uru thiini witu ni turakuga ati ndukuya na thakame na tugwitia thakame iria tharagia maundu mothe na ateti gutire mundu ukaheo kamweke handu na ona matigairwo korombe mucamanio ucio mucamanio ni athuri a kiama ni athuri a cultural association elders association na atongoria a clergy so there is a very solemn organization na solemn occasion na ateti hatigakorwo no horo wa guteta no mugambo ni ukario wa ruriri tondu atongoria a ruriri ruru akiroho na akinduire ni magakorwo ho na ni makaheana niguo guthi ni tucoke horo igie wario horo wigie o mundu ni ari thamiri mundu urathie kuoya anake amuru wa maitu amuru wa maitu ni tondu asiringi ngiri imwe akamatwara hana haria mathi makauganirie kana makarweri ena thamiri kweli mundu ucio na tukumwirorera ro uguo kana he kaundu kage kangigiko ni atongoria makanitha na aundu irio tugu akiuga jokere he mwari auma ha mbere yakwa he kaundu agweta na ndaigua haria nyuma ni kaundu kega muno auga atiriri ateti meciragio horo wa githurano kiria kiroka no atongoria meciragio horo wa rucio na generations iria igoka ukaga na ti ya kuhuthira ruciaro ru gwiteithia we ukeyuria atiri ni thini wa ruciaro ruru ri ni atia ngumateithia tondu anake ati ciringi imwe ciri marabatara mataro marabatara mifikiru turi mibango tondu tuga ideas makes millionaires idea na he muini wa rwimbo ni rwimbo na ni wega ukweta hanini hati kugathiriria atigeithagia andu tombia ni ithiraga thimu ikagwo akioro kana mutumia akora no ni urona haha ngakuheke idea nio andu aya marabatara na ona ngithie bengi kuria mbeca makuragia urenda gwika atia nacio koguo thina ti mbeca andu aya mena idea ni atia mangi horo wa kuonjorithia horo wa gutheremia koguo andu aya mahecia na ici mbeca ici ni kumahuthira uru na muini wa rubogire kuri arata ama na arata ama maheni kuri ati arata ama murata ama ni uria urakwira maundu meguteithia we na ruciaro ruria rugoka thank you muno makiria he andu hage gwiciria mwirori no gine muno gutenderia tondu nie riu ni kuheo turaheo koguo we ni uthikiririe unyite haria hari haku ni tondu wa wega wa rucio ni twambe tutigere na oteti ni twambe tutigere na ateti ni twambe twicirie nie na ciana ciakwa nie na andu aitu turorete ku taruriri tuthiete ku o tugu twerwo
itaritare ndundu riguthagwo na njugu memwe thiini wa Gikuyu tuguthi na ihenya toro mahinda maitu tutire mahinda maingi no ni ndirenda tumurike horo wigie heicera ritetetio muno rena ha bodo na kuragituika kirima na iria ni cianyitana twathie kumatha thayo no riu undu ucio ni ukoretwo wina ngucanio ndiikana we urari ho na tathurire maundu macio mumwete na njire hana atia na tondu ndina mahinda ma kuria ciuria nyingi athurio no maragayukanio niki kegwira bwana kihumo oguo oiga itaritare ndundu riguthagwo na njugu maki imwe ni wega kumenya thiini wa family ri o family ni mutongoria wayo na thiini wa bururi wa Kenya uria twinake ithe wa ruriri ni mutongoria witu president Uhuru wa Kenyatta na nyambe njuge atiri oyo tika mwana riu tika mwana ni ithe wa ruriri na ni ithe wa bururi na ni wega andu mamenye mugambo uria waragio thiini wa nyumba umanaga na ki na ithe na niwe watuonirie kuma kiambiriria ati hena kunyitana kwa BBI ikurehe andu hamwe riu ni twagirwo kuria atiriri ni atia abangite tutikajie kuoya maguru twitengerie tondu no nginya tugienda director taiwa na ha turi hena director uria wa mitambo urajira hiyo koguo director witu ri ari withe wa ruriri aturoretie nako na hau niho hena bata muno na niwe gakuria andu aya ni gutumwo maratumitwo kana ni gwitwara maratwerire kuri mundu ungithie no ti mutume na niwe gamuno gwiciria ni muthie kana ni mutumwo koguo hau niho hena tondu we niwo ungitumana na kwaja ithui ni ithui twageirwo guka gwethwo tondu ithui riu twiho na tuthie kwagirwo guthie gwethana ithui ni twageirwo gwethwo tondu ithui twina direction iria ekuo thaici koguo mundu wa guthie gwitwara tutingiuga na mundu angirio gucera na gwakwa no ucere no ne gukuria atiri ni gucera wacera kana ni gwituma wetuma kana ni gutumwo watumwo ni gukoretwo kahinda kahitukite ngayukano itirio thiini wa gatagati gateti ngayukano ciri nginya guku kuri athuri tondu kaigwa hena kiama kia Maina hena kiama gia Kamau hena kiama kia Njoroge ndeto yo nayo ri tugutura tugucanagie guo kana athuri magutura magucanagie guo nginya ri taru nginya ria maragucania mari atongoria ri umenyo andu mari na kiama kiao no guo agikorwo kiama ne kinyitanite ri ona andu aya matingikararia athuri tondu me kindu kimwe hera gwatiriri na niwe ya kumenya guo mathano me kiondo kimwe ri matiagwika atia gukomorania koguo mikumonania yo ndingigirio tondu gutiri mundu tarenda kwiyethera no niwe ya kumenya atiri ruriri nurire atongoria aruo tondu atongoria othe athuri kanitha hari iguru ni hari apex area eheanaga direction na reke mangia guthikiriria acio nio mekwanjia kuhurunjuka tondu we ruria aria mari hari iguru ri maroiga atia tondu o mundu ni ari role yake tondu ohothe mari rungu rwa the apex thiini wa Gikuyu ngikurana nginya no njiguaga maundu maria makomekereirwo muno ni matatu kuri muthamaki kuri njamba na kuri muthamaki kuri gitonga na ni kuri gitonga njamba na muthamaki niki kiagite thiini wa gicigo gatagati ga buru ni muthamaki gutari ni njamba gutari kana niki gutari ni itonga gutari indo icio ciothe twi nacio no he kindu kimwe ngwenda tuongerere na kiu nikio kia bata muno ithe wa ruriri ithe wake wa ruriri tondu baba hanyu ona ekoro atari kindu na atari muruyu na atari muthamaki ithe wa mundu ni ari mugambo na ni ari mwerekera na niguo tuga akioneki koguo kiria kiagite thiini wa ruriri witu ni ithe wa ruriri na nikio itonga atongoria marekore othe mekwenda tondu matire marathikiria mugambo wake hinde Ngai ombaga thiri ni ombire riua na akiumba mweri na akiumba ki njata na riua riaraga muthenya na mweri ukara utuku na mweri urutaga utheri waguo kuma ki riua-ini koguo riua no nginya rithamake na riua nio riditamainaga maundu maria mothe mekuo na thaa ici riua riria twina rio ni muigai wa Kenyatta na niwe ithe wa ruriri na niwe muthamaki witu
na niwe njamba itu na niwe mutongoria witu na niwe gitonga gitu. Thengio muno makiria tutigukota guthi na mbere ndira gukuhe kanya ga kuinekiriria nigetha wikie mwario kuri ruriri kuri Wanjiku kuri ni tondu tuke aspect ino ya tongoria na uhoro wigi togo muriga mwita thuri a Gema Cultural Association ni hamuru na twagirwo gukorwo tugithinga mathenya na ni mwitoriku ungiuria Wanjiku akorwo akirumia kana akirumirira. Thengi muno undu uria ingienda andu agicigo giki gitu about Kenya ni magie na gukiririria matige kuguciririo ngoro ciao ni ciugo cingi maguciriria thini wakirikana hari mundu etagwo Absalom wendaga kuoya uthamaki Daudi ario muthamaki na akiguciriria ngoro cia andu na agithia akiruta magongona na akira andu anirirai ni ni nguoya uthama koguo andu mamenyerere muno koguo kuiwo ngoro ciao mayo ngoro ciao makagwiciria koguo mahuthire meciria mundu akirite oguo ndakaguciririo ni wendi wa ngoro yake agie na meciria na athikiririe mataro maria mekuheo nigetha mundu agitua matua ndagatue kuringana na emotions atua na meciria maria magirire kuria makoretwo makiwa mutongoria wa bururi akirite muno ndararia horo wa ruriri ndareta andu aya nigetha tunanire njung'u atwarie woni waku ni uriku herago haria rurikire no horo gwekate rukira haria rurikire ona gukira kune kwari araria ona tuga rimwe silence speaks louder than words silence speaks louder than maundu maria marahanikana guku rungu nimo manene muno makiria gukira maria turona ona he meri cia gwithirio thiine wa iria ni tondu cia guthire iceberg yondaga ha iguru 1/10 no na guku thi 9/10 na guku ko mutongoria witu ni araria turae na mahoya maria marathirire koguo macio no maundu areka kuri maundu maingi muno marahanika to nginya aunanira njung'u na mundu aca na tarurire murebanga atia ni tondu wa 2022 mwita okonige maundu ta macio maundu macio muramona mahana atia na muramarira karata kariko maundu mayo already no marathi na mbere na uria ekire na mutongoria wa mung'ethaniro iyo ni party ya maundu maria na haria ningi ekwaria no egutwira to ne athikiriria mataro na Ngai ni aramwariria na ndio aiguire muthenya rauga ati kohe mundu ahiteirie arekerwo na kohe mundu nake ahiteirie ni amurekera iyo no migambo ya uiguano thengio muno makiria kiwe ukia muthia jokie ngatho muno ndu wa gukuheka mweke gaka na njuge atiriri andu matikorwo ni hinya na matikamakio na hanini aria mamatongoragia ni meciria maundu mega ona Ngai ni ameciririe maundu mega tondu ithwe turi ruriri rurathime na twarathimo tukarathima andu aria angi na nikio twiha kumarathima na njokie ngatho ni aria othe marathikiriria na aria othe maranjirorera ni mere mutikaiwo mayo na mutikaguciririo ngoro cianyu mwage gwiciria na kuthikiriria mataro mariamo thegio ni twoke na gukorwo ri hamwe na ithwi ni tugwetha kanya kangi nigetha twaririe ruriri ni tondu ndeto cio ni njega ikeiguo ni mundu ukwenda gukorwo agicirutiria wira thegio ni tondu wa kahinda gaku na mwirori tugithie na mbere turenda kwamba gukorwo tukiamukira rugano rwi haha ruthiete na mbere na kuhiuhia ciande rwege mainie na kambuni ya Kakuzi na aria marakorirwo makihingirwo uhoro wigie gukorwo makiendia makorobia naja wa bururi kuria Ngeretha tukorwo tukiamukira riboti yo ati kurumirira riboti yake haya kuoneka kambuni ya Kakuzi mwena wa Makuyu Murang'a uri ikoretwo ekiuna ihoto cia umundu na njira ya kureithia kana kuroithia andu ngui kumahura na kumaikia demu riu kambuni ino ni kanjeirwo wendia na wendia wa makorobia tani 7,600 kuma kuri aguri bururi-ini wa Ruraya guku Kakuzi ekiumira gwitetera na gukana maria marandikitwo. Kambuni ya ukuria na wendia wa matunda Kakuzi kuma Makuyu Murang'a ni koretwo hatikaine ya kurirwo ni kambuni iria nene muno ya uguri wa makorobia bururi-ini wa Ruraya thutha wa kambuni ino kwiyeheria kuguragira Kakuzi makorobia kumana na Kakuzi kwaniko hari kuna na kwagarara ihoto cia umundu. Ni thutha wa ngatheti imwe kuma Ruraya kwanika ta miatu matetao maria nyumba cia mohoro bururi-ini wa Kenya citurite cianikite megie kambuni ino mamuingi kuhuragwo na kureithio ngui atumia kunyitwo kia hinya
na amwe kũragwo na gũikio ndemu. Kakuzi does not condone any abuses of human rights. As a big company that employs up to 3,000 people, there will be instances in which certain things will go wrong. Kũrũmĩrĩra riboti ĩyo, kambuni ya Tesco ĩrĩa nĩyo namba 3 thĩ yothe harĩ ũgũri wa makorobia nĩ ĩreyeheririe kũgũraga makorobia ma Kakuzi, ĩkiuga ndĩngĩtĩkĩra gwĩtanio na mĩtugo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩandĩkwo magathĩti-inĩ. The approach that we have taken is that we have moved away from any confrontation whatsoever between our security guards with the members of the community. All we do now is where we used to patrol and which were possible areas of conflict with the community, we no longer do those patrols. Instead, we let the police do that. Munini wa mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kakuzi akiuga kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũnina mateta maya na njĩra ya kũũria ngati ciao citikahũrage arĩa manyitwo makĩiya makorobia no makamakinyagia ceceni-inĩ ya borithi. So those who have approached us and those who continue to approach us, we are continuously engaged with them so that we can get to a situation where an amicable settlement is made in this situation. Tũkaranĩria na arĩmi arĩa mateithĩkĩte kuma Kakuzi gũkũ makiuga gũthinĩkanio na njĩra ya kwaga kũgũrĩrwo makorobia nĩ gũkũmahinyĩrĩria na njĩra nene. Niĩ ndanona andũ manyitĩtwo makĩiya makorobia gũkũ makorobia makarehwo haha andũ anene makoiga nĩ matwarwo borithi nĩ ngũhota gwĩka atĩa gũtwara cira ũcio na mbere no ndiĩ ndona mũndũ ũkuura thakame kana nĩ mũteme na banga nĩ thigari cia Kakuzi. Koguo nĩ tuge niĩ hakwa ndirĩ ndakorwo na kesi atĩ ng'ania nĩ arahũrirwo kana nĩ arahinyĩrĩirio nĩ Kakuzi. Kũrĩa gũkũ gũtarĩ na thirikari kana nĩ kũrĩa gũkũ gũtarĩ na magoti na mĩtaratara ya mawatho. Tũkenda kuuga ũũ andũ aitũ nĩo marorete kũherithio nĩ athũngũ aya kuma Rũraya tondũ korwo nĩ mena mana kĩhoto atĩ andũ aya nĩ makoretwo makĩgerera maũndũ maya rĩ maragĩrĩirwo gũka mathiĩ through the Kenyan judiciary. Gũkũ kambuni ya Kakuzi ĩgĩtigwo ĩtarĩ na wa gwĩka o tiga gwĩtetera na gũthondeka rĩtwa kuona arĩa manaikia mateta megiĩ kũnyarirwo kĩnyamũ nĩ namba nene mũno o gwata andĩki a mohoro. Na thutha wa kambuni ĩno ya Kakuzi gwĩtetera kumana na kũhotomia ihoto cia mũingĩ, rĩu nĩ mwĩhoko atĩ kambuni ĩmwe ya iria iramagũragĩra matunda maya na njĩra nene ĩrĩa ĩrĩkĩtie kwĩyeheria yaya hihi gũcokereria thũgũrĩ wa makorobia gũkũ kambuni-inĩ ĩno. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no BOI Mwangi wa Wakabi. Thegio mwari wa Wakabi nĩ tondũ wa riboti ĩyo nĩ tondũ nĩyo riboti ĩrĩa iratũtwara thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũranie nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩma kambuni ya Kakuzi nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyamaria andũ kũringana na macira marĩa mothe ĩthitangĩirwo hamwe na cira ũrĩa ĩthitangĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtũngia aikari mbara arĩa manyitĩkana mũgũnda-inĩ ũcio o ũndũ ũmwe na andũ gũkorwo makĩnyitwo kĩa hinya maũndũ maingĩ maũndũ me magigi thitango nyingĩ mũno makĩriri tumĩte kambuni ĩmwe kuma kũrĩa Rũraya na arĩa makoragwo makĩgũra makorobia maya na njĩra ya ũingĩ mũno makĩria makorwo makiuga aca rĩu tũtikwamba kũmũgũrĩra makorobia nĩ tondũ inyuĩ nĩ mũnyitithanĩtio na ciĩko cia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ũrĩa twĩ nake nĩ Andrew Thuo nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena wa Murang'a na nĩ akoretwo akĩnyita itemi nene harĩ kũnyitithania kambuni ya Kakuzi na aikari a mwena ũcio na nĩ ũmwe wa arĩa maraumĩra kana meyumĩrĩtie gũtetera kambuni ĩno reke tũmenye maingĩ megiĩ kĩrĩa marecukĩrwo na aikari megũthĩnĩka kana mekũhutio na njĩra ĩrĩkũ nĩ watho ũyũ ũrakorirwo ũgĩkĩrutwo. Nyambe ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa studio citũ na ngũnengere kanya gaka na nĩgetha wambe ũgeithie mwĩroreri ũgĩtwĩre kũrĩa ũkiumĩte na wĩra waku kana wĩkaga atĩa mwena ũcio. Wa mbere ndacokia ngatho mũno amarĩtwa nĩ ũndũ wa mwĩrore witũ thĩinĩ wa TV ĩno ya Kameme TV. Njĩtagwo Andrew Thuo wa Wakabi na ndĩ mũtongoria thĩinĩ wa Murang'a na kwa ũndũ ũyũ ngoretwo ndĩ community liaison gatagatĩ ga to Kakuzi gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari Kakuzi ta kambuni na maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩũka megiĩ mũingĩ na otoguo wakĩona noguo rĩu kũrerwo
It is true. Kambuni ya Kakuzi nä rä kä tie gå kanjä rwo thoko nä andå amwe arä a mendageria matunda